Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũthandana gũkũ bũrũri-inĩ, Akenya morĩtio gwĩkĩrĩra ikĩro cia igũrũ cia ũtheru nĩguo gwĩthemana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Akenya arĩa maikaraga icigo-inĩ iria irĩ ũgwati-inĩ wa matuĩka na mũiyũro morĩtio gũthamĩra icigo-inĩ ingĩ nĩguo kwĩgitĩra, na oroho gwĩthema kũgerera na magũrũ kana ngari barabara-inĩ iria ciĩna mũiyũro kana ndaraca igatua thingo. Igũrũ wa ũguo, ministry ĩno yugĩte nĩ yanjĩtie ceceni cia gũtungatĩra Akenya arĩa magũmĩirwo nĩ mũiyũro, na oroho gũtũma maabithaa a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ nĩguo gũthomithia Akenya njĩra cia kwĩgitĩra mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Nĩrĩ na thirikari nene na cia kaunti, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ yambĩkĩte mũbango wa gũthondeka imwe cia thibitarĩ iria ithũkangĩtio nĩ mũiyũro nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ na ithenya o rĩothe Akenya kwamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wabũi.